Icera rĩa thikũ 3 rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto bũrũri-inĩ wa South Korea no rĩthiĩte na mbere na kũgĩa na umithio. Ũũ nĩ thutha wa mabũrũri maya merĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti citiganĩte cia wonjoria. Akĩarĩ hĩndĩ ya gĩikaro na onjoria na maabitha anene thirikari-inĩ ya South Korea, President Ruto oigĩte icigo cia wonjoria nĩ cigũkorwo cigĩakwo mwena wa Sagana, Nyĩrĩ, Naivasha, Lamu, Dongo Kundu, Athi River arĩ njĩra ya gũkũria matũũra maya na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ruto ningĩ oigĩte waki wa icigo ici nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũgĩa na kanya ga kũrogota igoti makĩria wona mĩeke ya mawĩra yandandũka. Mwena-inĩ wa technology, President ongereire Kenya nĩ ĩkũnyitanĩra na South Korea gũkũria wonjoria wa nenda-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, Kenya nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũtuĩka mũmemba wa kĩmabũrũri wa ũthondeki wa njanjo citiganĩte IVI, thutha wa minista wa maũndũ ma nanja Alfred Mutua kũneana marũa kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Jerome Kim. On behalf of the people of Kenya, I want to say we look forward to working with your great institute so that we can leverage on the expertise that exists, the networks that exist to knowledge around the world. We will be working closely with our Kenya Medical Research Institute in Nairobi. We have some capacity that can provide the foundation for the work that is going into this project and program, and prepare to work with your institute and other stakeholders. President Ruto nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ akiuga Kenya nĩ ĩkũrũmĩrĩra makinya mothe nĩguo kũgunĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ mũmemba wa rũhonge rũrũ. Ũigĩrĩrĩki ũyũ ũgũkorwo rungu rwa rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa rwa KEMRI, ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kũgitĩra Kenya kumana na wagi wa njanjo hĩndĩ ĩrĩa ing'ũki cia mũrimũ ciatuthũka. There can be an unnecessary crisis whenever you need vaccines at short notice, especially in the context of what we saw in the COVID pandemic. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.